magana nĩ njaga cikoniĩ marĩa twamuramura magathĩti-inĩ na thengio mũno mwĩroreri. Ũguo nĩguo bũrũri wanyu ũikaire, ũguo nĩguo Kenya ĩhana. Ngathĩti-inĩ twarekania nacio, rĩu ũcio nĩ ũhoro gũthira, rĩu twĩ ndereti-inĩ ya Wonjoria kana thũgũrĩ ya mĩgũnda. Ndeto iria Kamau Wakang'ethe atangĩaria citherane ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra SMS namba 22448 na itarĩ na mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma mĩgũnda. Nĩkĩo rũcinĩ rwega ndĩna gĩkeno ngĩamũkĩra Fred Kahura. Fred Kahura nĩ MD wa kambuni mũkũmenya mũno yendagia mĩgũnda ĩgwĩtwo Golden Dream, na ũkĩte nĩgetha tũkĩigue kũrĩa tĩri ũtigarĩire amu tĩri ndoteaga. Fred Kahura, my brother, geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Thengio mũno Kamau Wakang'ethe nĩ ũndũ wa kũnyamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ tũkinĩkĩrĩria kiumia na tũgacokeria Ngai ngatho ũndũ hau tũkinyĩte. Ona na maũndũ marĩa marĩ kuo rĩ hana hau igua kwĩhurĩria na mũndũ kwĩhurĩria na gake rĩu ũkorwo ũkĩmenya bũrũri nĩ ũkũrire na rĩu ũmenye rĩu maũndũ mau marĩ kuo rĩ rĩu nĩ mũndũ akorwo agĩkũnja cati amenye rĩu ũhoro wĩgiĩ kwĩhoka arĩa matwĩrĩire rĩu tũkamaririkana mĩaka ĩna yarĩkia gũkorwo kĩnĩkĩrĩra nĩguo nyambe ngeithie mũigithia o hamwe na mũroreri wa Inooro rũcinĩ rwa ũmũthĩ njĩtagwo Fred Kahura tondũ Kamau Wakang'ethe akorwo akiuga na ngorwo ndĩ MD kũrĩa kwa Golden Dreams Land and Properties Limited kũrĩa tũkorwo mwena wa Rũirũ BD House gorofa ya gatatũ na kũu tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũkĩmera nĩ ũhoro ingĩ kũgũra mũgũnda na ũhoro ũkorwo ũkĩgwatĩra taitũ tondũ tũkwĩraga shamba ni taitũ na oro hau Kamau ndĩmaririkanie atĩ kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie thĩinĩ wa ũheani wa title deed na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Koguo tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe tondũ Kamau ona waigua ona maũndũ marĩa marĩ kuo kana maũndũ marĩa tũcemanĩtie namo andũ nĩ makoragwo na moritũ matiganĩte ona andũ nĩ magiginyanĩte na njĩra nene mũno no kũrĩ na mwĩhoko tondũ kũrĩ mũndũ haha Kamau wokĩra rũcinĩ aratwĩrwo ahandaĩra kĩrĩgĩrĩro arauga atĩrĩ mũthenya wa ira niĩ ndinahota gũkorwo ngĩka maũndũ marĩa ndĩratanyĩte na rĩu ndĩna kĩeha nĩ gũkorwo atĩ hihi he mũndũ ũrangũithirie kana he kĩũndũ ndĩrerĩgĩrĩire. Kamau rĩmwe nĩ tũhocagia mwĩhoko kũrĩ andũ tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ atĩ nĩma o ũrĩa Ngai ndokaga arĩ we Ngai atũmagĩra Kamau nĩgetha nawe ũkorwo ũkĩringa mũrĩmo ũcio ũngĩ no ũngĩhoka Kamau mũno Ngai nĩ eheragia Kamau nĩgetha ũhote kũmwĩhoka. Koguo ndĩmere atĩrĩrĩ hihi ũragũire kana mũthenya wa ira maũndũ mararĩkire gũkinyanĩra nĩ ũndũ ũcio ũrehokete ngakwĩra atĩrĩrĩ wĩhoke Ngai na maũndũ no marĩagĩrĩre tondũ thutha ũyũ no tũrĩkena thutha ũyũ no tũrĩgoca thutha ũyũ no tũriuga atĩrĩrĩ no tũrĩ na rwĩmbo rwa ũhotani twĩhoke Ngai. Thengio mũno no woka wega woka wanjĩtia na kiugo Kahura ona mũndũ ndangĩtua nĩwe nguonete ta watuĩka rĩu pastor no nĩ wega ũguo. Ndĩrona haha atĩ Golden Dream rĩu nĩ mwanina mĩaka ĩtatũ mũrorete rĩu mwaka wa kana ta tweka history ka kambuni ĩno na njĩra nguhĩ kwanjio kwayo marĩa mũgereire mũgatoria na hihi mũkaga gũtoria kwa mĩaka ĩtatũ. Kamau njambe njuge ngumo no gũcinĩ kũrĩ Ngai amen tondũ Ngai no ũtũmĩte tũkinyanĩre hau. Kamau nĩ kũrĩ andũ mambĩrĩirie mbere itũ na matihana ũguo tũrĩ mũthenya ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ angĩ mambĩrĩirie na makĩremerwo kana njĩra ĩgĩtumana kana gũkĩgĩa nduma gatagatĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ angĩ marageria na marenda gũkorwo hau na reke ngwĩre ũndũ ũmwe na ngũbundithia ũndũ ũmwe. Kamau ingĩcemania na mũraũ ũrĩa waku rĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kwĩrirĩria tondũ ndiũĩ mũraũ ũcio nĩ mathĩna marĩkũ we ũgereire nĩgetha ũkinyanĩre hau na ndaria ũhoro kĩndũ gĩtagwo mwĩhoko tondũ rĩmwe Kamau rĩ mũndũ nĩ onaga ngoroba ya mũndũ akauga ngwenda teria no ndoĩ kũgiginyana kana mũndũ ũcio egwatĩire angĩkambatie ihiga rĩu rĩngĩgakinya kothi ya mbere rĩngĩra kothi ya kerĩ mbeca iria tũmĩrĩte ndoĩ mũndũ ũcio ciumĩte kũ na ningĩ ndoĩ mũndũ ũcio mathĩna marĩ ageria angĩgakinya hau. Koguo ũngĩririe kĩndũ kĩa mũndũ ũmenye nĩ kũrĩ rũitho nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rũitho nĩ kuona kĩndũ kĩa mũndũ ũkegwatĩra na ũkambia gũgĩcumĩkĩra. Koguo wagĩcumĩkĩra rĩ ũkaingĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo roho wa wĩiru wona wakũingĩra handũ ha kwenda kĩndũ kĩrĩa wĩgwatĩre na njĩra ĩrĩa njega ũgeciria ũrĩa ũngĩkĩnyita either ũnyite mũndũ ũcio mĩgwate nĩgetha wĩgwatĩre kĩndũ kĩu kana ũnyite hihi weherie mũndũ ũcio nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra kĩndũ kĩu. Kamau naguo thutha wa ũhoro rĩ atĩ ũndini wa ũndũ ũcio thĩinĩ wa rũitho rũu rĩ kĩndũ kĩu no ũremwo nĩ gũkaramata tondũ akĩgwatĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũkoranaga namo kana marĩa tũcemanagia namo rĩ kana thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũnganaga namo rĩ
Kamau miaka 3 ndikoretwo imehuthu ndingekuhenia miaka 3 ndikoretwo ati no guka tukanea project igathira miaka 3 ikoretwo miaka ya wetereri miaka ya wihokeku na miaka ya wigiririki ni kuri gweterera ni kuri kwihokwo na kuigiririka umenye thini wa gweterera twitaga patience tungiaregire gweterera riria twahingure project ya mbere reke gweka history ya twahingure project ya mbere Kabuni twahingure mweri 5 October 5 niko twahingure mirango itu mwaka wa 2020 hindi yo mihaka ya Nairobi yari mihinge no menya gutimo nja wa Nairobi kwari hindi ya covid no rire Kamau umenye iriaga ona mbugi na mbugi ona kuri ugwati nigeko yo woigire thini wo gwati ni ucio ri tugitua mikwa na minyororo tukirisk because the risk ni hindi ria wokira wauga ndikura maundu maria mahetukite muthenya wa ira gwenda kwambiria maya mari ku muthenya wa umuthi nigetha hote guthondeka umuthi na hote guthondeka rucio Kamau tukaingira na tukahingura office haria Ruiru hindi yo twambiririe tutoe kuria tukaumirira no muthenya wa umuthi no twirahire no tutingikena muno tondu tutire turakinyanira Kamau na tutire turakinyia andu haria twameri na kirege tumire twambiririe kambuni ya Golden Dream tutire turakinyanira ni undu ki Kamau ona wona kana ingikwa history ya project ino neno rire ke ngwambirie ire ya mbere tondu ni oruo haria niho ruo rurira wa kambuni ya Golden Dream yoimire twambine nyamu etagwo Masinga Plains ri ni mugundo ria twandegia ngirigana na hindi ingi ndirakwira atiriri gitumi kiria kambuni ya Golden Dream itekehera kuma ngirigana ginya 150 ni kimwe tondu tuokire riria andu matare mwihoko Kamau ithue ti ithue a mbere no na ti ithue a mwisho no ni ngwenda Kamau miaka iri na ndikora guikara miaka tere ya mundu gwetwo etagwo Methusela ikaria 900 ikaria 900 no thutha wa guikara gutire kindu ona umwe tungira hera tiga miaka iri ikarire tondu reke ngwira Kamau gutogwo ikara tu no ekandeo jana one ndakaragia muno aikaria miaka 900 tuhu okay 900 tarora hakara he undu arike thutha wa maandiko no miaka tu ndari ki undu ekire onge wena kuri ori no ni ngwenda riri Kamau tugikinyaniria miaka 5 ya Golden Dream ri tugakorwo tugitaranirio atia thaici twina miaka 3 andu marauga ati ohoro wigie Golden Dream Kamau thini wo hinyaru ucio na ndiha nyambe he mundu ucio nyambire kindu gitagwo mwihoko nyambe he mundu ucio mwihoko ndimwire ungienda kumenya Kahura wega rora tufisa tore twaka twatene tondu ukia ni uthiraga na ukia ni state of mind thina niki Kamau ni kuri utiganu wa thina na ukia twi hamwe na ni uri marungo thina ri thina Kamau ni ngai uhaturaga mundu niko igua mundu umaga thina-ini ngai akamwambararia akarenagira na nene ukia no ukorwo wina indo no bado uri ona ukia thini waku ni undu ki tondu no ukorwo wina ngirigana na nduramenya uria ngirigana cingigwikira Kamau umuthi uyu ria twambiririe Masinga Plains ri ni ndirikanaga twambiriria ri kwena thina munene muno tondu andu hindi matirutaga mbeca number 2 andu matiumaga nja number 3 andu matiagithanagia ona andu mationanaga na twaturaga twina barakoa nicio twaturagia guku kiri-ini twahanaga athei ya mutu kana hihi megwetwo ate ni kuhuragwo ndogo muno ni undu wa gukorwo tukicungua mahuri maitu no ti mahuri mari na thina ni riera ria thukitio na hihi nyona kahindi yo riari hinde rega muno ngira twimenye twambiririe Kamau ri gukiaga mundu wa guka tugicoka maru-ini tugithaitha ngai muno tukimuria mwathani na ariko no utunie kaceneni rimwe Kamau andu amaratwirorera ri mundu wi haha areyuria tiriri mwathani na ariko ona ndukanyoni kaceneni tu kati wi hamwe na ithui uguo niguo ngai ekire reke ngwire ni tuonire ngari ya mbere na tuonire andu 12 mugai matwara kuria Masinga Plains Masinga Plains yeko waingira matu nikiona ndega project ya maturi tondu hau naho kiondo kiambiru twigira kuria Masinga Plains ri andu na makienda mugunda na andu magikena muno Kamau reke ngwire andu mari ekenu tugicoka ri ngari ndikari kai AW sijui what V ndikora komenera muno ne tondu mwana hota gukorwo ari haha athitange no nya thiku ici gutina itheru ndurakiona nginya mambo ni matatu ni irakirirwo ni iroirwo kiwatho riu koguo na ndikwe ndugekore hatikaini njeru ni memerekirie ngari yene no ngari yari KAW kire gituma ndikanariganirwo niyo tuma mugunda ri
tutanakinya ha mature ni tunyamu to twikagirwo twa bambu tutanakinya bambu ini to bambos twiho turabo tukigutha ka mbere akere ngari hora aya ni ahora ni tume runo nie na ria nyuma kwenderia no meni ni mwihoko wao ati mugunda ucio ni mwega na mugunda ucio ntukona mbere riu we matongoria mutindike ngari tukimitindika ni yarurumi na ndikirege no uguo yarurumire tugikinya ruiru na haria maumeire nginya mothe ndiri ndamona Deme aikone marajero demere atiriri cokai coka ni kwa riu mugutwaro na ngari etegukwama ngari etekuhorera bara mwakionire thina muno customers a bere makiura ni undu wa ngari kuhora hindi yo witirire mbeca umagurire reke ngwire umagurire nginya karanja haria matu nigetha ukimatumberie nigetha reke ngwire Kamau Indo juma kore thengio ni ka story kau haria mumete mweta Golden Dream riu Kahura twire indo citigareire ku ndegwa gweta matu kuri okindu ku matu ri project no nene no tutaga Ayana Gardens Ayana Gardens yes ndo wa ukorwo ngia tukinyaniririe twakwa tukirikia miaka 3 ri project yo handu turamedegia 280 no handu ha 280 ri riu twe na offer turamita offer at 3 tondu uhotani yo no twende gukorwo tukiu celebrate na andu aria Guriya na kure kindu gitagwo gweterera kwihokeka na kindu gwitwo wigiririki andu aya tutwanite na thabari ri andu aya maturaga moragia hihi gwari atia ri kana twathire kuri kana hi andu matura meririri gukaigithia hamwe na ithuĩ ri tukamanengera project ya Ayana Gardens na ario ni weno project ino Kamau ri ni ndagika 15 kuuma Matu town ugakinya Matu no gukwena office etumetaga county lodge no tora tuigua sagana gutie lodge ya president no kure ne kure governors lounge area governor okaga gucemania na aikari na kuri ekagira micemanio yake area hingurirwo ni governor wa ihinda riu hetukite gutwa Fred Mutua urahirwo tourism kwa ihinda riu Matu ne Machakos county gona Matu tari Kitui Matu ne Machakos county na nguria tirire Kamau why Matu niyo town ire yake ri nene after Machakos town and Matu is in Machakos county koguo ndagika 15 tanakinya Kivandini niyo gutwaraga kuria mwana wa Masinga niko tukona Masinga dam na niko tukona sub county ya Machakos county gutwa Masinga sub county no nduguthi na kuguothe o haha Kivandini ri okunira hau ukinya thini wa mugunda-ini uyu wari gukinya thini wa mugunda-ini wa Ayana ri ugakorwo ugikena tondu mugunda ucio ni twirigite twina mai na wina thitima na toro uguo Kamau ni mugunda we ukuingira na wikare kogu uranyota yaku ni Kamau ngwiraga na nguririkani andu maigithagia ni undu wa itumi citiganite gitumi kia mbere Kamau ni kuri andu mehaha mafacete kindu gigwitwo injustices reke ngwire umuthi na ngwire no na ngwire research yaku research yakwa ni ndita Fred Kahura na tie ino tia Kamau thini wa street children iria twina guku na street families aigi ao ni victims a kuria kana thini wa maundu maria makorirwo magitungio minyamaro thutha wa maithe mao kuhuruka makirwo ru we guku nduri kindu wewe ucio ni mutumia wa ndigwa kana ciana cia ngoriai riria ciarikirie kuingatwo ri cikiyurio tuguthie ku Kamau mugunda uyu uranyota ya mundu ucio wa mbere niguo koguo no kundu ngeikara ni kundu ngiambire muturire waku na ni kundu muturire waku ngithi na mbere ko we na family 50 by 100 twakwendire 250 no kuri muguri wa cash twakwendire 240 ni ngwenda kurigo tondu ndo na TV ne 240,000 ni ngurigetwa uga 250 ate cash ni 240 okay na 240 iciri ni ugetio kindu kingi kiu nikio kiuria mundu ucio areyuria tiriri uri to mwanjira 240 ri he kindu kingi ukanjitie aca na njokire o ringi agreement ye hau title deed e hau kuna director e hau ko gutiro ndungi urabatara gwika atia kuhura namba eno 0718 00 44 55 0718
004455. Good. Size ni ke 50 by 100. Teri red soil. Na mũgũnda wothe wĩna bacon. Gũtirĩ handũ tũgakũra tũgagwĩkĩrĩra. Number 2, oguo ndakwĩra. Nĩ wega mũno Kamau twĩraga andũ mathiĩ site visit nĩ ũndũ wa kĩ. Nĩgetha mamenye nĩ kũ twamatwara na nyambe njokerie andũ a diaspora ngatho mũno. Tondũ aya thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩtatũ matumite tukorwo kana matwihokeire mbeca ciao marenja wa bururi na reke ngwire Kamau kundu gwitagwo umenye twigira handu hakere twambie na patience ati ithuĩ rĩrĩa ngari yo yakũrire tutiahingira kambuni twethire o tugietera ngai na ngai agĩũka na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ ngĩgũtarĩra ngwĩra Masinga Plains ntwarĩkirie tũgĩthiĩ Mani Gardens phase 1 Amani Gardens phase 2 tũgĩthiĩ Faraja Gardens phase 1 Faraja Gardens phase 2 Faraja Gardens phase 3 Faraja Gardens phase 4 Katutu 1 Katutu 2 Baraka Gardens. Icio nĩ project ikomi. Baraka Gardens ĩrĩa yarĩ Kĩthioko, tũgĩthiĩ Neema Gardens, tũgĩthiĩ Nanyuki 1 na tũgĩthiĩ Nanyuki 2 ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩheana itaitũ o mweri ũyũ. Haya, good. Tatũre mũgũnda ũyũ wa matu mũtana woya na mũtinangia rĩ nĩkĩ gwekagwo nĩkĩ gĩathiĩ na mbere mũgũnda-inĩ. Ithuĩ tũgũraga block nene. Okay. Na thĩinĩ wa block ĩno rĩ twacemanirie na mũndũ wĩna mũgũnda urekaga no kurithia rithagia. Okay. Agitwira ha ndina gicunje abai mweke uthuthuria. Kamau ithuĩ nĩ tũgeragĩra kana ithuĩ ona watu na tukinyete hau kana wona andũ a kambuni cia mĩgũnda irugamite hau rĩ nĩ hatĩka irĩkũ kana mathĩna marĩkũ macemanagia namo. Kamau to aya tu mangĩgera ruo ona ithuĩ tũgerera ruo na nĩgetha tutikaneke mahĩtia na nĩ ngũririkanagia ngakwĩra atĩrĩrĩ mahĩtia marĩa mekirwo nĩ maithe maitũ we are not here kumacokera rĩngĩ na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Kahura ndĩ haha nĩgetha ndikanekere thĩ ta Methusela ngataranĩrio mĩaka 99 ngacoka ngarĩkia ndĩ wa tũhũ nĩ ngwenda Kamau ngataranĩria andũ arĩa maigweta ndaiguire mũthenya ũmwe ũgĩtarĩria mũndũ uma kĩrĩa tũgakorwo nao after 2027 na maũndũ mathabu mũkĩmeka marũngo na mana gũkũ no ithuĩ rĩ nĩ ũndũ wa kũroka hathini wa inoro rũcinĩ rĩ kanya gaka twaheo kana opportunity no tondũ ũmenye kanya gaka tũrokeirio niĩ nawe mũrũri ũcio ũtarĩ kĩndũ na ũcio ũrenda kũgĩa kĩndũ twĩ hamwe ũcio wĩna mbeca ciake tũci convert na Kamau mũthĩ nĩ ngũkwĩra ũndũ wa mwanya mũno harĩ mũndũ wĩ haha Kamau ũreyũria atĩrĩrĩ niĩ na niĩ rĩ mbeca icio 240 ndingĩona ingĩkorwo ndĩna 50 rĩ no heo kanya ingĩkorwo ndĩna 30 no heo kanya ngwenda kwarĩria ikundi maita matatũ gĩkundi kĩa mbere nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hau thoko reke tũcokie rĩu hustle ũrĩa original tiga wa campaign tũcokie ũrĩa original nĩ mũndũ nĩ mũtwarithia wa boda boda ũrĩa umagĩra thoko agathiĩ marigiti ũrĩa ratũra na gathimũ gake na ũrĩa wetereire kana ũrĩa wĩna kawĩra hau kana ũrĩa wandĩkĩtwo nyũmba ahotaga gũceva 7,000 o mweri kana 500 o mũthenya kũrĩa kwa kambuni ya Golden Dream rĩ mwĩna kanya nyambe ndĩmwĩre nĩ ũndũ kĩ tondũ twĩna fairo na rũrũ ha interest kana goga ũitie tarĩ roni harĩa tũgũkũhe account itũ ti Kahura ti ya Kahura account ya Golden Dream harĩa ũrĩikagia 500 o mũthenya wakinyeria tuga 500 o mũthenya icio nĩ 15,000 kwa mweri kuona kwa mĩeri 10 icio nĩ 150 150 ndũngĩaga kĩa kwa Golden Dream twĩ hamwe ona nĩ tũkiuga athiĩ mĩeri 8 icio nĩ kĩndũ 130 130 ndũngĩaga kĩa kũrĩa kwa Golden Dream no mbeca icio ũrĩkagia 5 o mũthenya na thutha wa ũhoro nĩ ũgakorwo ũrĩ na mũgũnda waku rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kĩakĩra niĩ ndĩrenda kana kĩrĩa inyuĩ mũkũnjagũrĩra aca reke ngwĩre harĩa mbia ciaku tuge for example twĩna Malindi ndetingirigana cash ũmenya tũtigakora nĩ igana rĩa 20 tondũ ũrĩhĩte ũkahora aca harĩa mbeca ciaku ũkaigua nĩ ciganĩra kũringana project ĩyo twĩna ihinda rĩu rĩ ũgakorwo twĩre nĩ ndoka no kuga ũkoiga hĩndĩ nĩ mũrandũmĩra SMS cia kũni update toguo ini money yaikio thĩinĩ wa account itũ no nginya wĩgwaterere thiti tondũ ũngĩkiuga ũraikagia kũ ũmũthĩ ũyũ rĩ ona ũngiuga nĩ ũraikagia rĩ ũngĩheana irĩkũ ũngiuga ũraikagia ha koguo thĩinĩ wa mbeca iria kana harĩa ũraikagia rĩ thĩinĩ wa account ĩrĩa tũgũkũhe rĩ ũmenye hau no nginya ũgakorwo ũkĩgwaterera thiti ũreka atĩa gũtũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0718 4455 gĩkundi gĩa kerĩ nĩ gĩkundi kĩa mũndũ ũgwĩtwo
tonto hutia kure mwana wa Malindi na ndona bicha ne yoka ya Malindi twabe tuhutia ucoka tuguthige kudigia kere ha kama ure ne hare hegutwo marereni na haha ni urakiona mugundo turakwenderia cash ngirigana rimwe tu na ngirigana rimwe ni kuga atiriri we uri hau wina ngirigana rimwe no wambiri taro kama undu wa mwanya wirorere riria turari haha riria turakuri tugithie ri turakorire mundu uraka ni kuri mundu uruga atiriri kahora mugundo ya ngirigana ri igieka atia nayo taro mundu urairigire gwake na hau no wona mundu already wina food site mundu ucio no gwa kamaraka na ti mbeca nyingi Kamau ni ngiri 100 tu tondu ithu kure tukwendageria tunyotoraga nyota yaku mundu ucio aumite na ikuru ucio uronagia kahau no ucio tiwe wa mbere no akiona he ungi muikari akite na no ku arakorwa gikatia na nginya ni ararema mundu ucio ngi wi hau koguo to neighbors ugakora nja wa itoka cia Precious Gardens ugakora nginya andu magurite na kambuni ya Golden Dream maraikara thini wa mugundo mugundo tugakwenderia atia kure muguri wa cash no ciringi ngirigana rimwe tu no kure muguri wa installment ni ngirigana rimwe ria 20 inclusive of title deed size 50 by 100 no kure muguri wa quarterly ni ngiri 170 cash kana ngiri 200 katweka mathafu mahuthu Kamau ngiri 120 nyo turendia 50 by 100 kogo 50 by 100 digire oete kamwe ri ni ngiri 200 ngiri 240 right no tukunyitithanirie 50 by 100 digire ri ni tukuhete itu imwe ri tugakwenderia ngiri 200 uri he nuthu icio gitugwetikiri kwa ihinda ya mirigana meri 6 haya mundu uyu wi haha ri akenda kugura kashi ri ni ngirigana ria 70 koguo umenye twina offer njega muno turamita Golden Dream at 3 ndamiona hii ndona offer yo njega pio tareka tuyoka ri kundi tumage kundi kia mbere wajaru kia hasurore mwenyewe gia keri na gia gatatu gia keri ri ni kia mundu uyu mkwao kana hihi ne macemanagia o mweri gigitate kigikundi kika kadiga utaka mweretho toka mweretho nitagathirire kana gwita mucemanio ri kana gitungano katugita gitungano mwiguithanirie turika kiru gitwo table banking mbeca turigagirira ngagia kumagara nacio no ni turi save gicunji kigana ona kou aiko turutaga 200 tukarigana tugasave igana inyuere mwena kamweke kahana atia gwira atiriri inyo gukwa Golden Dream mwena kamoke kega muno tondu no tugukuhingurira fairo tugatigira inyuothe aiko muri anana ni moko mukigwatira ika o mundu egwatire broti murabatara gwika atia handu ha mugathie fengi muikie mbeca ta igwe riu thiri hari ri yondu uyu handu ha mugathie muikie mucoke mukombe muke mugure mugunda ri tu hamwe Kamau muguka muge atiriri turenda o mundu akorwo kigwatira taito akorwo kigwatira kia no turenda cienya cia ngirigana ya 20 icio ni ngiri 480 no ngiri 480 ri twina ngiri 240 handu ha mathi magakombe ngiri ingi 240 ri ithe citirikona interest riu ithu tukumera atiri deposit ngiri 240 riu tugutware thabari ya mieri 6 with no interest urihe balance itare interest koguo ino ti ngombo twakuhe mweke mwega na njaririe machairman njaririe andu ara matongoragia ikundi tondu inyu ninyu mukoro mwihokeirwo mecire kana inyu mu driver gacioneki cia ndu acio mucemanagia nao o mweri ndemere atiriri mwene kamweke kega muno araniri hamwe na ithu kugerera 0718 00 4455 0718 00 4455 gikundi gia gatatu Kamau ri ni mundu uria wihokeirwo indo ni family yao no ndo mwana mundu uyu utiganu ni atiriri aya ne macemanagia kwa mweri no ne kuria getu no gwikia maikagia yetagwa saving plan mundu na saving plan mundu uyu ri kana akorwo ari nyika ka saving plan gakari akiambiriria mwaka Kamau athire kanitha-ini ageturia maru akiri atiriri Ngai mwathani ndaguthaitha mwaka uyu kinikiriria ngakorwo ngitani na handu hakwa
mundu ucio kwa ihinda riri araigwo kai kioneki gitarakinyanira ni undu wa maundu maria cemanite naguo mwaka uyu Kamau ni kuri nginya andu thaa ici mareririe mwaka uyu gathira ri ni undu wa maundu maria matunganite namo mwaka uyu ndukoretwo uri muhuthu uguo no riri is it all lost demwire no why because Golden Dream Land and Properties Limited we have a chance for you ukatwaraniri hamwe nawe we give you a saving plan tukuhe ihinda riega ria ukorwo tukiaraniri hamwe nawe uri koragwo ugikia mbeca ciaku na uri ukorwo ukihota gukorwo ukigwatira mugunda waku koguo ri we uri hau ri kirege gia bata muno na undu ri wa bata muno ni ukatwaraniri hamwe na migunda ino turakwenderia kama uri to mugunda tu mugunda uyu taitu ya guore tondu taru ri kuri mundu uroria hakiuria atiriri ati tondu igwo mwakuhiria marereni ri kuria maridi ri na mugunda wa maridi ri umenye kindu giothe kuhiririe town biko ikia municipal so that means mugunda ucio hota ukorwo wi wa thirikari na ni tukubona ringi mugunda wa maridi wahota ukorwo wi wa thirikari na wigira gwa thirikari ri okay migunda yothe ko ya thirikari utiganu ne taitu kidogo to lease lease ni ha wikirire kama unaona haturi ha ni ha lease to tu Nairobi ha hari lease ni kuga atia thini wa mugondo akatwa tuigira Malindi Precious Gardens kore ni Malindi town icio ni gadesha sub nona marereni ire ti Malindi ire ni marereni town nyobere kama uri ithini wa mugondo area ire ndiri ati kundu kune nona ucio ni mwaki wa namba emwe tuko mataro haho nawe uria wikite hare uria akite na akarima ucio no wakeri uyu nake ni gwakaraka na ne bia cigana ngirigana ria twendi emuguri wa cash ni ngirigana tarora ucio nake ni arairigire gwake ucio no chairman witu ni arairigire gwake ahuritwo nja kama maundu maria matuhotaga kana maundu maria tuigwa twikeneire kana maundu maria mangituma nginya umuthi uyu kambuni ya Golden Dream tuge atiriri hau tukinyete ne ngairi ni kuona ati twahota gusetu mundu urumire kwao tondu itomitiga uri wa street children ni kuri mundu urorire haro kwao ni undu wa kindu gitagwo karurimi ni kuri andu nginya me migunda menene no matiraga ya kwao ni undu wa ngoire cire kucia mihaka Kamau mundu ucio ri auka wikara hakeri aregwatira titu itagwo freehold na hu no ngukaga koguo ri freehold ni kuga atia mundu ucio agora 50 by 100 kana 100 by 100 iyo yake ri mundu ucio no athikane hau tondu leasehold nikyo tukona rangata kaburi tu hamwe na nikyo iguaga ginya muthini wa mugunda wa leasehold he maundu utangika to ni ri mihaka no freehold we mwetekerie we free na ithie Golden Dream tukwendagiria migunda ya freehold neguo nayo taitu nturari nayo horo ayo ri ukegwatira ri tondu thini wa maundu maya mothe ni mega Kamau ona mugunda wothe ni muthaka ona mbeca muigithia kana mwirore ni igwithikite ru ni ekugura kiuria ni kimwe tondu mathina maria moneire mationeire kwaga mugunda mationeire gukoro matitwaritwo site moneirwo haha kurikirio horo ingi taitu au no moneire thina na thina wa maoneire ku thina wa maoneire tondu thini wao megwatire kana megatire migunda matura certificate kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited tukihingia miaka 3 na kambuni iri itongoretie thini wa uheani wa title deed to uheani tu na ihinda riria riagireire kururira hau ngwire atiriri ati warikia kugura na ithui icon Malindi Precious Gardens ndretera title thutha wa mwaka he mweri umwe ukorwo na title deed yaku ta turirikani namba iria cia thimu tondu twina ndagika igire tukorwo tukiuma namba ya thimu ri ni 0718 00 44 55 ciuria igire turekie ciuria kimwe uria Golden Dream irahimbiria kana yamukirite technology iria ikuwa wendi-ini wa migunda technology yake riu maundu make riu maingirite kwanyu atia wendi-ini wa migunda thegio Kamau na kire kiu ni kiega muno nyambe ndimere atiriri Golden Dream ri aha kana thini wa muturire waku ri hana tuko tugitikirite ukirwa history na history no ri ni nditaka horo no nguhege karugano no riu no hote kuingira thini wa mitandao itu thini wa uhemberi wa mbere twikite ri Kamau ni ukorwo tugitikiria andu aria me diaspora makao makigithina wa website itu www.goldendreamland
Lands Limited ltd.co.ke niki ogotongana nakio hau okwamba otongana kurege www.goldenDreamLandsLtd.co.ke niki okoroke gwatira hau okwamba kwigwatira the previous project that we have done. Number 2, the current project, and you can be able kana no hoto ukoro ogishagura broti yaku ori hau mtandao-ini. Number 2, thithini wa ngenda citu cio kinyaneria kana cia kiriu toguo kamwe wakorwo akiuria rurenda rwa mbere thini wa YouTube itu twetaga Golden Dreams Land and Properties Limited. Facebook ri ni Golden Dreams Land and Properties Limited. Thini wa TikTok ri na negura kama ule muringira TikTok ri ni kwega kundu kuria ni Golden Dream Land Limited. Na thini wa page cia Kahura ri ni no Fred Kahura. TikTok Dekuo, meet your director, Fred Kahura. Then on Facebook, Fred Kahura. Kugo, then on YouTube, Fred Kahura. Todo, I'm available. Otogo de haha. Kugo, then walking in area, or wakoroke Joria. Netwete create ũigithia. Na makiria me diaspora. Go koro makoto go shagora brought you. Now let me tell you, once you click, brought you eheragio, irare available. Ruona wa me purchase de ikeherio thini wa hau okona ire kustigarete ire kucireku aya ukiugo horo ri tekegoria gike kia riri kia ndora makamaga na thara wene ni watwirira uhoro wa matu ni watwira uhoro wa malindi no ni ugukora atiriri kuri ona ongewe ku murigainie already migunda kundu kuriku tondu ni nyonete andu ingere modegi migunda ta muko kundu kumwe riu ri ni ndoka ri ngumenya kwa Golden Dream atia ndigathie kwa Kamau nigetha Kamau ndagaika mena thara wa Kahura how atia features of Golden Dream. Number 1, thini wa mugunda turakunengera wina title deed yandikitwo Golden Dream. Yes. Kioneko kireka ndiye ndiragura ndura no no tu thini wa thuthuria ndoka kuona etagwo due diligence. Due diligence yambagia ginya title-ini. Number 2, wabici tondu kuri ginya wabici ya maigirira no igute BD house woka mudogo to na briefcase certificate okay kara hau the I get a Golden Dream ongemenya atena wakinya kwa Golden Dream waigira BD house that floor kana wahora 0718004455 re okurumira to makinya to sore to tora twaku kogu urakinya ni tuturagutwara haria tuguthirira ri ni ukuona bana ito yandikitwo Golden Dream igira wabici ito ri marangi ithio marangi maito ni blue na gold tu hamwe wona waigira hau ni ukora receptionist ni ukora na tag ya Golden Dream abomore atiriri na ni ukora TV tu twikirete inoro tu hau na ni ukora program no tu nayo haha ri ni we hau koguo ri umenya no wakinya Golden Dream Kamau tume hau tuthie mugunda ukomenya ate kana haria watwaro ogwo akorwo kiuria tiho kana niho ithwe tuona wakinya migunda itu yothe ni mirige migunda itu yothe ina gate migunda itu yothe ni tutemete farafara na tugekira bacon toro uguo mugunda witu uria neighbor wakinya tugwetikiritie na tukuhe kahinda kega muno ikuruga kienda uthie mwena na mwena uria neighbor atiriri mugunda uyu ri ni wao urari wa koguo ni undu wondu ucio you shall be convinced wa mwisho andu aria megutwara mugunda ri ni aria mari aitu koguo omenye aiko kuhona na bege tigeno 0718004455 tutirege 0718004455 okimenye tutirege aya asante regio muno Fred Kahura MD Golden Dream reke tukinye hau nigetha Njoroge aingire na ageni ake titagoko kumago